nĩ rita rĩa gatano kanitha ũyũ wa AIPCK gũtabania ithurano ciaguo kĩũmbe kuma rĩrĩa mahũkanire na kanitha wa AIPCA na rungu rwa gatiba yao magathura atongoria arĩa megũikarĩra itĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Miaka yothe tukoretwo twina githurano kiega ndire twanakorwo twina undu wa kugucaniria tondu nitwaragwo tuiguanite irie makanitha-ini turathie parish na turathie thiini wa diocese riu tuma thiini wa national na nigithiete na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Muitĩrĩria maguta ma ũtongoria George Njoroba niwe muikarĩri gĩtĩ ũrĩa ũcoketio hatarĩ gũbingwo. Paul Runo niwe mwandĩki mũnene wa kanitha ũyũ, nake Joseph Kaboro agĩthurwo ta mũigi wa kĩgĩna, gũkũ Herodia Kabura Chege agĩthurwo kũrũgamĩrĩra atumia. Kĩrĩa kĩũngano kĩonaga ti kĩega nĩ kĩheragio kana makona he kindu kingiongererwo ikongererwo, koguo katiba no irie mututhirite ya 208 the original constitution no tuthirite na githurano kiuma kiega. Kũringana na mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ ndagĩtarĩ David Gatimo, ithurano ici itabanĩtio rungu rwa mogarũrũku marĩa mekĩtwo gatiba-inĩ ya kanitha ũyũ nĩguo gũkuruhania etĩkia othe ũtongoria-inĩ wa kanitha. Ngeithe witũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twina diocese iria ciarĩ cia mbere na nĩ kũrĩ diocese ingĩ ciongereirwo njerũ tondũ kanitha witũ nĩ tũrenda gũthiĩ tuongereire diocese nĩgetha kanitha witũ ũthiĩ kũrĩa tũtingĩtũra ona diocese iria twari nacio 8 cioka 13 rĩu nĩ ciongererekete nginya ona korwo tuona more than 20 nĩguo tũgĩkena nĩgetha kanitha ũhote gũkũra tũtingĩtũra diocese nyinyi. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ George Njoroba, marĩ na mĩbango ya kuongerera namba ya etĩkia a kanitha ũyũ, na ũguo nĩ maraka cukuru wa gũthomithia ahunjia ao mathomo ma ũhunjia. Na mũbango ta kanitha wa kũhingũra Bible College nĩ harĩa tũthondekete na nĩ tũrĩkĩtie kũgũra kĩaya nĩgetha tũke Bible College, na ũguo mũbango ũcio tũrĩ naguo na makĩria kuongerera membership na kuongerera makanitha. Atongoria arĩa angĩ mathurĩtwo nĩ mamũkĩrĩte iturwa iria mathurĩtwo na kũheana kĩoneki kĩao harĩ kanitha ũyũ. Transform nginya na bũrũri witũ na atumia magĩe na ciringi mũhuko-inĩ, ũhoro wa kũmabundithia mindset yao atĩ mũtumia to mũhaka atũre ahetwo ciringi nĩ mũthuri wake. Twambĩrĩrie tũkũrie andũ mekũrie makorwo marĩ andũ a kwĩrũgamĩrĩra, tũcoke roho tũcoke tũhote gũkũria makanitha na kũmaiga ũrĩa magĩrĩire mena thayũ. Twaga kĩndũ kĩmwe gĩtagwo thayũ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩka thĩinĩ wa bũrũri gũtarĩ thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.